Njoki, Chairman Top Carers Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Carers kayo kamoige igana rimwe gaturu mwemwe, kayo kamoige igana rimwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM, kayo kamoige Kameme FM, Kameme kayo kamoige na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu niturakurehera Wima Fest Witorera Edition. Ni Saturday ya mweri 23 August Korea MKU Pavilion Thika ni utuko wa gwitururira mikwekwe na rwimbo mushivi on stage. The dynamic magical duo Sekjen Goniwadhoita na board chair Gathaya Dance. Oho ni ugashimania na John Hatoge Konyo, More Wakifi, Joy Mathing, Coconuts, Kufai Dada Sara, Jake, MCE Exodus, Captain Otos, Mitch, Narurwe Bomushifi Nyokanegererio ni Waja Sali, Waidaka Waji, JN Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tonya, na special appearance ya Mlima Maestro Jogwa Washira. Kuigira ni regular Girimu na Magana Matana, ya VIP ni shirigi girida tu. Wegolele advance tickets na jina yako hii ya star 826 star 54 hash. Wima Fest Witorera Edition. Don't miss out. Kurigana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no meamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kuri revenue@kiambu.go.ke. Micemania ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarie tao kana tariki 21 mweri uyu. Thika ni Thika Municipal Hall, Juja ni Juja Sub County Offices, Ruiru ni Nairobi Baptist Bible College Ruiru, Kiambu ni Community Hall, Gatundu North, Gatundu South ni Gatundu Education Hall na Githurai ni Pefa Church Kibo. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ni thaina ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi rorekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini. Irigukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bites ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better.
barista, mixology, mobile phone repair, driving, sign language, photography, Githogo, German Onakana French, videography, film production, video editing, nail technology, basic garment making na igenyigi. September intake ni radhi nabere. Oka kampazi to jero nene na dhaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hole dhimo o SMS kano WhatsApp kure 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Ndagika mirongo 22 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, secretarial, catering and accommodation, engineering, ICT, tourism, hair and beauty, fashion design and garment making, plumber pipe fitter, carpentry, refrigeration, accounting, banking and finance, supply chain o naigenyigi. No tuteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tugateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kwenda kwariria o ucio muthinĩkanie o ucio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Eno de kwenda modo Wago kwa korona yenya Totoragio ne kwe omia Ona nige kwe inya Eno de kwenda modo Wago kwa korona yenya Orwa Jesu de umie Amenya kore asiareto Ne Maria na Yudufu Na Maria sheria kawaida Era doe ni dungata Magathe korogo deka Makera nanga kagibeti kahe Karia kafudi wabao Totoragio ne kwe omia O hamwe na tha cia Ngai Eno de kwenda modo Wago kwa korona yenya
Totoragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Wenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia no hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Ndendero Kiambu, Shesheni no imwe Kameme Kayoka Muingi. Uraigua atia Shajamoka. Oh
Barata. Yeah. Good morning. Thank you so much, Benji. Hallelujah. Wewe, thank you so much, Ben Githae Mondo, aka wa Daisy. Oraiga barati yakwa. A very good morning. Rwembo rwega muno tukenjereria tabarĩra ya gũcanjamũkana nĩ tũkũinĩirwo nĩ Reverend Sir James. A very good morning. WCW to all the beautiful ladies. Kenya na Korea na Kenya. It is a feel-good WCW, the 20th of August 2025. Shia data wega thainya na nuthu tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahuka wega. Niĩ ndaire wega mũno makĩria na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwega. Ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndĩraigua ndĩ mwega mũno makĩria. Ndĩna thayũ wa ngoro na makĩria ngakorwo ngĩmenya ndĩna arata metereire tũkorwo tũgĩcanjamũka nao kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 na makĩria ngataũkwo ti kwagĩrĩra mũthoni nĩ Ngai gũkũiguĩra tha nĩ Ngai gũkwenda oguo tariĩ ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai na makĩria nganyiha mũno nĩ nyenda kũririkana kaingĩ na kaingĩ gũkorwo ngĩhera mehia makwa tondũ ndĩ mwehia na makĩria ngetia favor na gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcanjamũka WCW the 20th of August 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. How are ya? Why are you laughing, you digital podcaster? Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Mother, mana mako iguanesa. Na ndĩrakĩhoka wĩ mwega ũkorwo wĩ mwega irathimo cia Ngai twarane nawe ũkiumagara na ũgĩcoka wone kana wone na niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning. Happy WCW Baby T. Thank. Good morning. Good morning. Good to see you. Thanks. Looking beautiful as always. Asante. I like the way you are hiding your shoes under your trouser. Hega risietagwo Citron. Yarũgama yahumbagira maguru. At some point kũrigetwo atĩrĩrĩ ko ũtarĩ na kĩratũ. Yeah, but you're looking very beautiful. Thank you so much. And welcome to Sanjamoka. And so are you. Thank you. You're looking very nice. Oh, say that again. To shati ne uheto contact ne modo gwitoga Thaya Dennis. The signature ya shati ciake. Thank you. We mwega muno. Ni utherete thutha uyu. Thank you very much. At least ungigetiga njohi tukoro tono ni turamenyaga irathi yako uri. Ugithere. At least no ndatiga ndatherire. Good to see you. Good to see you this good morning. Stacy wa digital. Yes, mother. Ndukiambe uthiririke na gafejo. Atroza gaka getagwo fejo. Oh, gaka niko fejo. Pencil. Jamani. Negakwagĩria. Serere mbera rũrũ rwa wa Daisy. Akagetagwo fejo nĩ gũcora mũndũ. Nĩ gũcora ũguo hiana. From the top, Stacy wa digital.
gucokageria ngatho nawe ũrũage na thũ ciakwa o ũrĩa thũ cithũkagĩria rĩtwa noguo ũheaga favor o ũrĩa thũ cinjambagia kũrĩa andũ noguo ũnjaragĩrĩria nĩkũmenya ndamenyire barati yakwa Kamata! Ha! Gweciria nguo rĩ nĩ iheaga mũndũ nginya stailo cia kũina. Etagwo pencil jeans, looking very, very smart. Rĩu bebe iria cikoragwo ciĩ gũkũ na nĩ hĩnjũrũrũku irauga 360 andũ mareke kamje ciuge nĩ bebe iria hĩnjũrũrũku irumanaga ciĩ handũ ũguo ciĩcurĩtie ũguo Nĩagarũrũke tuone. agarũrũke ciuge too much cikaire ũguo ta pegi ũguo bebe nĩ bebe cia kũhũrana no citũ cietagwo bebe cia WCW. A very good WCW to you. And a happy WCW to you too. Umerembeka nywele makucha ni kama sherehe inaiva. Inaniita hivi na majina zangu zote. Stacy Wajiko Wajiro. Yes. Utavaa nini Wima Fest? Ngojeni muone. Utakunywa pombe? La hasha. Utakuwa Wima Fest? Naam. Stacy Wajiko Wajiro. Yes, mother. Utakuwa Murima Fest? Lazima. Sherehe ramwito. Inaniita hivi. Wambire kwĩharĩria. Athuka. Niĩ nĩ ndethamba moko ta Precious Pirate. Ndethamba moko ta Precious Pirate. Ĩkai ũrĩa mũkwenda na Stacy. Mũndũ neke ũrĩa kwenda, maica nĩ make. Mwana nĩ wĩ ũcio. Nĩ ndamũnengera Wima Fest. Ena gĩbandĩ. Nĩ ndamũnengera Murima Fest. Mũmera nĩ tũrorete wĩ check. Tuonane next month. Nĩ kũhiũkũkĩra mbere. Karibu sana WCW. Happy WCW. Tũramũthekagĩrĩra nĩ happy WCW and a happy birthday to one and only Karaiko Master Waithaka Waji Ndahana. Nana ũkora na birthday. Wĩna andũ matahana gũkorwo na birthday. Nĩtaru ũhũrĩre Waithaka atĩ leo nĩ birthday yangu. Hakai. Kana ataki ũrĩa angĩcokia ũngĩmũhũrĩra. Ndemande njĩ ndangĩmenya ũrĩa gũcokia atĩ happy birthday. You're such a hater. Atasema woza. Yona Isaac kĩrĩa keki yake. Oi, papa. Papa. Ndahũrĩra Waithaka. Ndagatuhũke papa. Kwendo matarĩ akũhũra. Nĩ ũrĩa njĩtaga oya. Good morning. Good morning. Yes, how are you, Waithaka Wajeni? I'm very good, Mr. Gatete Master. Munene wĩ mĩtambo-inĩ. Ĩkĩrano ĩkanua nĩ gakorwo na burĩki. Atikwenda. Nĩ overthinking. Hazipelekani. Ndereza psychology. Tereka psychology. Ũreka psychology? Ndigakorwo nĩ ndĩrakĩhĩtana na ndiramenya. Na wakiuma kũgũthiĩ mento.
tondu no akimenya riu mucie ndakirwo ndingigitikia no nginya ngane na uru muingi ngionanie ni yuma na ume Alirirwo atia? Korea liru atia? ndikarite ndi ikiona ni ndirona tita ndirathi wega Ugotoka uraritwo atia niguo kane? Nigetha wambie gukana Korea ritwo atia? Jende araraja Idhaa Shai. Na Ukireherwo ni LNT. tondu ndiratikirigwo muno ndinukite thinacara gugikia ndininukite thaa inya ndirona haria thinacara na thaa inya no the same. Uracereirwo ku? Uracereirwo ku nigetha ukinye thaa icio? Ni ile kambuni tutana nayo ya kwenja marima mai tago top mast engineering ukaige ni thia ngira utio guthima marima mekwenjwa oru ni we no mathimaga ni thia ugo ngathima ngona irima haria rikuruta mai wega riu ngacererwo tondu riu muthimaga utuku mugima na ndungigitiga kiraya ntigatagati no kinyorikie gwithima irima rikwenjwa ni ugutiga wenja kana no kuonania aca ndigitiga ikenjete hanini ni tiga ndakenja ni no nginya maki nigetha riu nao magoka mathi na mbere niguo nao magoka riu mathie na mbere uguo gekora ni wainuka rucini gekora ni ndainuka rucini na nyuma kwenja irima ni urakwirire ni urainuka rucini na ni urahitia ni mamu wakwa uria murihanagira nake nyumba kana ndihagio ike ndiga gukaya rume twahiteirie nyumba gwetha mbeca cia kuriha nyumba Iwa nyuma kwenja marima tuone mbeca tondu ithuĩ twenjaga nĩ tũgũkũ top mast engineering tũkoragwo Spamoro no marima mwenjaga kũ marima tũthiaga guothe Kenya bũrũri wothe handũ warũma rĩu nda-understandaga nĩ nyumaga nĩ thiaga ta Gĩthumo kanina thikũ ithatũ kwanza kũu nĩ kũmũ nĩ ũgũikara mũngĩgakinyĩra maĩ na ũngĩkona harĩa ũkwenja wega wauga maitũ guo mũikaraga nake nyũmba ĩtagwo atĩa atĩ rũciũ negenaga mũtumia ũcio kũnegenagia mũikaranagia nĩ ariganagĩra ndaima nja kwanja mũthenya ndũraririkana rĩtwa rĩake ndirikana mũno mũno twĩ nake no nake no niĩ ndatona ndamũria rĩtwa rĩake no anjĩraga akwĩraga etagwo atĩa akwĩraga etagwo atĩa ndiĩ kana auga etagwo nyina Jane nĩrĩo ndigĩkĩanĩrĩra mũno ningĩ rĩrĩa atareta wa Jane aĩtaga atĩa rĩrĩa atareta wa Jane Mathafaya Mathafaya arĩa nyina na mathaheni ta Mathafaya ũkamenya mũgũkorwo rumu mũhũro inyuothe kũu naume na kĩrĩa kũgĩrĩte rĩu mũnene rĩ tũtanarĩha mbirũ tũgũkũhũragĩra tũkwĩre happy birthday ndakinya mĩaka 17 ndĩraĩdi next year haiya ũkoretwo ũkĩenja marima wĩ mwana maringanaga na experience gũkũ top mast nĩ tũkorwo na experience nene mũno na kwa ihinda iraya ũguo nĩ kuga wambirie kwenja ũrĩ o kĩmwana neno kĩaihũrĩria hau sawa reke tuoe thimũ ya Raila ũtanathiĩ ũkwĩra atĩa rĩu bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 17 ũkwĩra bũrũri atĩa niĩ ti ũndũ nguga ũhoro wĩgiĩ bũrũri
no kumera mathie na mbere na guikara uguo marona guikarite na momeyumiririe abunge nao no akiona nĩ makĩrĩire so na kũngĩkĩhĩtana nĩ marĩire nĩ ahũnu ũguo nĩ marĩire nĩ ahũnu ũguo icurutie na thĩna nao bata nĩ ahũnu moke matwererũkire president nake ũkũmwĩra atĩa Karaiko president no ndĩmwĩrire ũrĩa ingĩ ota ũrĩa ndaugĩte wega ta wega akorwo akĩrĩa mũtu wa Spencer weka tu okay good night ndiakwani nginya keki ya birthday yake ndigeria tani tombe tore ngima Spencer ngima ya Spencer ngima njaga ngima ya gikiro kia iguru ngima ya kinyira nginya munene wa bururi ni ngima ya mutu wa Spencer wega wenda kuria ngima ume pangimera kuheo ngima mwega wa mwiri ni ngima ya mutu wa Spencer wena wewe na mukawa wewe na bucari tigirira ati nurarugira andu mutu wa ngima wa Spencer tondu mutu wa ngima wa Spencer okaga wega muno na irio mithemba meigi uguo tugetekaniria mutu wa ngima ni wa Spencer Premium cai naguo tocio twakeheo ni wa Ellen Premium Tea cai wa gikiro kia igoro macani maguko gwitu bururi-ini premium tanie nawe na ni kuma gramu 15 25 50 100 grams 250 grams 500 grams ndeshirona na magukire up to 550 grams yes macani maya mena tagauthi na mena pure ugacemania na mokana ukagura kuria kuretwo Jumbo Market Seattle kwa moro uretwo Jeff Samwest Supermarket kana Samwest Distributors ni ari na supermarket Visual Flames Kanini Wholesalers duka ciothe Gawanji Jathim Ebo Gods SK Nafaka Junior Wholesalers Gethoraigia 45 na negoka kwa mweri ithano next month kwa igora duka ya Dama Mobile Spares Safari Pema Wholesalers Muindi Mweusi Genesis Fair Supermarket Selfridge Supermarket Buy Mall Supermarket ciothe Better D Stores D2 Mini Juja Solo Gen Shop Gatondo Breeze Stores Roiro na kodogogo to Gloria Wholesalers Makongeni Broescale Wholesalers Gatondo weda kunywa gashai okanyotoka musuri kunywa chai ya majani ya Spencer Top Care Marato Eratia Top Care maratumanyithia ati wenda migunda miega migunda ikundu kwega araniria na Top Care Lands Kenya mena migunda mala matu ona mwena wa Joska na thogora ni mwega piu na wakigura mugunda ugagitomborerwo mai ni acio ni wakigwa waithaka kwina tombori mai na Top Mass ni marenja mai ugathaka ugakorwo ukirima yes ugiaka na bachethi mucia Top Care ni 0708 000 0708 000 matakaya ya kuturenda wona o varavara machine egwetwo your own personal car matatu tere ndaharoroka nayo ya Triple S boda tekthi turera rori heginya ici citagwo F ni FH FH na FH itagwo Slay Queen FH na Slay Queen Slay Queen nino itari nene muno igiraga bebe Tanzania ndienda ndoro nikyo itagwo guo nego Slay ni Slay Queen yes reu Slay Queen yo wamitwara vetoro-ini wigere vetoro-ini ya Shell yes onywe Shell fuel save diesel or petrol yes right yes na uona wanywa maguta macio ni magukorwo magikuhe 15 extra kilometers itagine reu na makiria gutigirira ati engine yaku iraikara ta njeru ngari yaku ndirahuma ndiratoga wenda kunywa maguta thirenda wigire kinywi-ini kia maguta ma Shell no cerero renda-ini rwao wone maundu mangĩ maingĩ menao mo www.shell.co.ke Gloria Shai ukireherwo ni LNT leta shai thank you katika pilika ithwe tutirega kuona toro obotiga utanakoma niki ndireciria ni tugu separate majani ma Spencer na ngima ya Spencer yes riu majani ni mariukaga thaa 4
ngima tugakiria kuma thaa 5 tondu riu ndirerwo ningi ndiroiga chai ya Spencer riu ni gutukanirwo tondu ciothe ci hapa kwa hapa na nĩitwaranaga na nĩigĩtwaranaga atwĩrĩ nĩitwaranaga ta ninyi wa cai na ngima na tondu muthikĩrĩria nake nĩ mũndũ thomed nĩ aramenya of course macani nĩ ma LNT ngima nĩ ya Spencer ngima ugathovanĩria na cai wa macani ma LNT wow guo mũtũrĩ wakorwo wĩ sawa very fast ati mũtinakĩona toro ndekũharaganire ngai na nĩguo nĩ ndakoma kaba we ũrona toro kũharaganire mbunge ate mbunge itu ya bũrũri nĩharaganire haiya nĩwe mũnene nĩerega kwaria atarĩ mũkenu ona hanini arauga mbunge rĩ nĩ marahakwo na nĩndĩroria atĩrĩrĩ no ũramahaka kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ ithuothe arauga mbunge nĩ marahakwo makaheo mbeca makahĩtũkia mbirũ citagĩrĩire ũhoro ũcio ũrarehe thĩna mũno na mũnene aririe serious mũrakaru ekĩrĩte thuti ĩho ekĩraga rĩrĩa atarĩ mũkenu na rĩkorwo aborĩkie atarĩ mũkenu ona hanini aranegena mũno na wa mbunge rĩ matirakĩrĩ na gĩikaro mũthenya wa ira marathiĩ gĩikaro ke ngwĩre thĩna ũrĩa ũrarĩ kũu marehete thĩna marera mũnene mũnene ndũgũtũruma ndũngĩtwagĩra gĩtĩo ciugo icio ũraria kuga twĩ mĩkora tarĩu he mũtumia ũrarĩ ho wa Mombatha arauga kama mimi mkiniangalia mimi hata sina kitu kaunti yangu inasikia tunaiba pesa ziko wapi hau ona ti hohoro ri he mũthuri wetagwo David Ochieng ararĩ kũu thĩini nĩ mũmbunge ũcio no ararehire thĩna biũ arera mũnene atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩũĩ mĩkora ĩyo ĩgũkũ ĩrahakwo rĩ ũratinda ũgĩtwĩra twĩke atĩa thiũ twĩ borithi ndokĩo manyite ko nĩ ũramamenya ũragĩtinda ũgĩtwĩra twĩke atĩa na reke ngwĩre mũnene wa bũrũri rĩu nĩ David Ochieng aramwĩra tũhake ndoro biũ no ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya ithuĩ tũkũhake ndoro makirĩtie ũguo rĩ he owe Ochieng ũyũ arauga we mũnene wokire haha ũgĩtũhaka tũkĩhĩtũkia unpopular bills ĩrĩa ũragire ciana kai finance bill watũhakire we tũgĩũka tũgĩkũhĩtũkĩria ũgĩũka ũgĩtwarĩrĩria ũgĩtũhaka tũgĩkũhĩtũkĩria housing levy na ti njega o we ũgĩũka haha ũgĩtũhaka tũgĩkũhĩtũkĩria useless SHA aya akamĩta ũguo taumaga gũkũ thaa 4 cia ũtukũ ũgĩtũhaka tũkĩhĩtũkia thaa icio ũrambia kuga nĩ tũhakagwo tũhakwo no haya mona tarĩ itherũ atĩ useless SHA tike mareane mĩtwa ti akenu me hau rĩ ithuĩ tũtũraga ũguo na tũtirĩ twakuo tũtirĩ ndĩ tũkenaga korwo magĩthiaga magakĩhĩtũkia useless SHA rĩ imagine makahĩtũkia finance bill makahĩtũkia nginya ciana ikoragwo rĩ makera karithia atĩ nĩ kũrahakanwo makera karithia makaimba na ndionire makĩrakara ũguo ciana ciakua rĩ gũtirĩ warakarire tũtũraga ũguo ithuĩ imagine rau Kajwang' arauga atĩrĩrĩ mũnene etwo kũu Senate arute wĩira akaya mejete mĩario iha nĩwe makĩimpeach Gachagua nĩ marehaga video rĩu maretia tacio oke na video cionanio makĩhakwo haya rĩu arorie nginya kũrĩa mũmena 150 million orauga ũguo rĩu reke ngwĩre gĩtama gĩtharũrũkanĩte itanathaka mĩario ũtanathaka mĩario ĩyo rĩ mangĩrohĩtania mũno mangĩrotahĩkithio othe kĩrĩa marĩte ndangũrũ icio cingĩrohĩa na mahĩnda magĩcũnga rĩu rĩ mũnene nĩ arehete thĩna mũndũ ũgwĩtwo Icũngwa nĩerĩga kũgũra shares cia 138 million rĩu nake mũnene nĩ aronekia mũrakaru mũno ndarendaga agũre mũnene ti mũkenu akũria atĩrĩrĩ ũngĩruta kũ atĩ ndĩraigua gũkũ kwĩna andũ mena mbeca mũno ũngĩruta kũ 150 million korwo nĩ mũkarobeti ũragũrĩte ndangĩaregana ũcio kĩrĩra ndĩraigua gũkũ kwĩna andũ marahota kuona 150 million waruta kũ koti cia kaunti ũraiya ũngĩkorwo ũrutĩte kũ mbeca icio koti kũiya wĩiyĩte cia kaunti aya nĩguo aroria 150 million tono bati gũkorwo nacio mwaruta kũ rĩu nake Icũng'wa niĩ ndĩ Icũng'wa akaiga atĩa atĩ ciake arakombirio kũu nĩ marĩ sako orangĩroigire nĩo mendirie kĩrĩa Gĩkũyũ nĩo mendirie buroti icio ciothe arauga arahetwo nĩ sako is a rich kid
is not a pottery grower. Metagwo pottery farmer. Wetari magũkũ i. Nĩ mũgũnda mendetie. He's a rich kid, I mean. Arauga niĩ mũtigathinĩkanie na rĩu icũng'wa. Arera ambunge mũtigetigĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũ impeacha. No ithuĩ no tũmũ impeache. No thĩna wa gũkĩgũra shares wĩa. Nĩguo aroria. Ithuĩ tũtirenda no wĩna kĩndũ. Ona no wĩkĩrĩte kĩratũ gĩa sports kĩa 146. Na no wĩna thaa ya milioni 7. Turenda kũmenya no ũcio ũrahaka mbunge na mbunge mainũkiagia mbeca nyingĩ. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twĩna. Na wa mahaka nĩkĩ makorwo magĩbuthia bũrũri ũyũ. Imagine. Tereke tũigue nyamũ ĩno. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. Oja, so go slowly. Sulishiba. Wewe sulishiba wewe. Bwana pole pole bila kutubo. Nonsense. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Not popular. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Nie. Mutumia wa mburi. Ngomaga nawe rucinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ. Ngakurugira mukimo. Ngatwa kũgũnyitĩrĩire metha. Ngakoma itarĩ nguo. Nĩkĩ itagwĩkĩire? Useless. Useless. Kĩrĩa kũrathirĩ. Tatigaiwe. This president gave us a finance bill. We passed it for him. Wewe. Aburudia bila kulia sasa. No, amotwarire bunge. Rudia sasa. Whining here like a wife. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. Very unpopular. This president gave us a housing levy. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. Wait. And the kids died. And when they went for first year anniversary, you still killed others. You cow. Now talk. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. Wait. Are you children? This president, you, this husband. I gave 10 kids. I aborted 2. Then I replaced his president. Kwanda kabisa. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until... People are dying in hospitals because that useless SHA is not paying. Don't say this president, this what. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. We who killed children. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. He's a cow. Nĩ kĩũngũ mũnene harĩa ekĩrwo gakonia karĩa gekĩragwo ahũrwo. Nĩ ahũrwo na gakonia. Nĩ ekĩrwo gakonia karĩa agambe magi. Tereka tuigue ati mahirwo kĩna kĩ thiso. Wewe wachana na president. Ulichaguliwa na president ama ulichaguliwa na raia? Ulichaguliwa kufanyia raia kazi ama kufanyia president? Ng'ombe, hebu anzia tena bila kushout. This president gave us a finance bill. That was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. 10 p.m. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Motibosi areire. Mende. I'm so annoyed. What haven't you done for him, Mjamzaria? No arĩa ciare oka na baba. Ithaa rĩa cai wareherwo nĩ LNT macani mathuranĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena wega wothe wa macani ma bũrũri wa Kenya. Enda kũmethera rwĩmbo rwĩtagwo matapeli na bado Yona marauga rĩrĩ seneta marauga Kingi na Wetangula mete mũnene oke ahere
atekana mamoha turakare hamwe toka tunyitane haha turakare hamwe uria kokona tatwiraga tarutai gasifu tagucia hau igwe tatiga igwe tarutai gasifu. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy, very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Uciore etago mbunge wa Kenya David Ochieng. Yes. The take home how had statement hiyo ni atiriri twahitukagiria president Muigi kogo tutiahitukagiria Muigi na nikio riu tungikia understand kire giatumire makoro matiathikagiriria muno Muigi uria roga mekire wendi wa president Mariga, this president told us to impeach Gachagua. We did it for him. Nona atumia uria ngine ko shereiro akoire. They are unpopular, sir. This president came here with unpopular, sir. We sat our balls until PM. He did not appreciate. This president brought even unpopular house levy. We passed it for him. These houses are being given Arabistas. What haven't we done for him? It is horrible. We have done everything for you, alafu unatutukana, Mr. President. And then in the same bedroom, mulijadiliana, mkapanga, mkatongozana, mukutuambia, sisi aftermath tukauliwa watoto, msitulete. Namshukuru Mola kwa kunipa hewa na dunia bure. Kama ingekuwa ni binadamu angenikatia hewa kitambo. Ona tuliowachagua wanatuchezea kama marioneti. Hakuna anayetujali, wamekuwa watumwa wa pesa. Bei ya unga inapanda wakati mahindi naoza kwa shamba. Maziwa inaganda wakati kwa duka bei inapanda. Maskini atazidi kuwa maskini na yetajiri atajirike zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini na yetajiri. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Ni makateli makapeli, nishajua hawatujali. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Hawachoki kutuchezea. Shame on you. Hawatujali. Asante sana, si tushajua mtujali. Sasa mnakuja kutupupuia kwa nini? Mnafuatanga tu tumbo zenyu. Tumbo krats. Unaona mlikula ndio mkapitisha. Sasa mnakuja kulia tudu. Mkipata constipation, unaanza kutulilia sisi na sisi tunachemusha. Itago kogoto. Makiria fare ni tore mundu atumagirwo fare urie fare wehithite wakinya ni kuingirio Airbnb ugatwita ingira Airbnb kahora nokaga aranyita keinya na ana condom anashika sisi na ana condom na iko virus igirai na ulikula fare igira mogo ciara muongithie ni iranyu ni kuigara ku mukihetokia to heo free fertilizer, cheap fertilizer na remai mafunda. Mureta fare ne agirwo. Ndari yanyu. Kinyonyo watapishwe. Nakwambia wataingizwa kule ndani ya Airbnb. Wakamuliwe mpaka ndume. Ndume ya kike, ndume toshauto nini? Tunahakurwo. Na ule kinyonyo anakatana mabolingo ya ngalila. Hakuna kupembelezwa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi. Who are those people who are demanding bribes? Who are those people who are given bribes? Because you cannot try parliament na kangaroo court. Nitukwenda kuhoya thirikari ikahe mundu gutwa Gachagua security njega na gutikanagie furugu. Kejuge makiria bururi-ini wa Gikuyu na gwathukire tondu andu aria mejereo kwina andu 2,000. Thigari icio cia guthi kunyita Gachagua ri ni acihuthire guthii gwetha mito matingimea kaca ni njega kana mawira ni magu na nitaka mumenyoro ka president riria kurenda gwikwo magundu moru niguo agiaga mihango ya guthi mabũrũri ma nanja. Oma
wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Aikari a Nyeri gũikia mĩhwa ĩgiĩ gũcokereria wa Gachagua kuma icera rĩa Amerika na kagucia na kuria kwagĩra kĩene ikinya rĩa president gũthugunda ndundu ya kũhĩtana na ngukumio. Kuma Gĩkũrwe nginya Thũngũri nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Rĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria bũrũri ũrĩa nowe mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua aracokereria mũthenya wa rũciũ kuma icera rĩrĩa akoretwo rĩa Amerika. Aikari a Nyeri nĩ maikĩtie mĩhwa ĩgiĩ itemi rĩake ũteti-inĩ wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũke wa Ng'ang'a aratarĩria. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao moigĩte gũcokereria kwa Rigathĩ Gachagua nĩ gũkwarahũra ũteti na makĩria gwĩkĩra hinya kĩama kĩa DCP rĩrĩ ithurano cia by election cierekeire gũtabanio. Twajĩtagwo Njeri Bemba kana JB kuma Nyeri. Rigathĩ wa Gachagua nĩ atanyĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ, nayo ngiro wa Kenya Kwanza na ODM nao nĩ maracemanĩtie ro kiumia gĩkĩ. Ũguo rĩu kĩu nĩ kĩonereria kĩega ũteti rĩu nĩ ta wa biringi nĩ ta yahuhwo. Ũngĩcoka ũrore by election ha mweri wa 11 nĩho irĩ, ũguo nĩ kuonania kuma hau kuma thaa ici gũthiĩ ũguo rĩu biringi nĩ yahuhwo, andũ nĩ kũingĩra kĩharo kuonana. Tũrekwa nĩ Moses Njoki kuma wa Magana Tetũ. Twĩna gĩkeno mũno nĩ kuona ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgagĩkena mũno tondũ nĩ agũka na ahotithie kĩama gĩake kĩa DCP gũkorwo gĩgĩka campaign mwena ũrĩa kwĩna ithurano cia by elections. Oroho makĩria honge cia ũgitĩri gwĩthema gũthagathagia mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP. Ũyũ arĩ Mĩrĩ Mũthoni wa Cira kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ. Ũhoro ũyũ wa Murkomen uga atĩ Rigathĩ wa Gachagua akinya bũrũri-inĩ wa Kenya agathiĩ kwandĩkithia statement kwa DCI. Hakwa no njugire atĩ Gachagua tiwe wa mbere gũthiĩ Rũraya na harĩ kĩrĩa kĩramũrehete gũkũ Amerika, na maũndũ marĩa arokire araria na andũ arĩa me Amerika. Tirĩ mũtongoria ona ũmwe ũrĩ wahota kwĩrutĩra gũka gũthikĩrĩria andũ aya diaspora, tondũ makoragwo mecirĩtie atĩ no mbeca iria itũmagwo kuma diaspora ingĩteithia bũrũri. No nake Gachagua nĩ arokire na arakora kũrĩ indo nyingĩ na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno athomete mogitĩri, mokũria wa bũrũri, ũhoro wa kũrehera bũrũri ũtonga, ũhoro wa kũheana mawĩra. Gũkũ nĩ andũ a diaspora nĩ moĩ maũndũ macio ũrĩa mekagwo. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a. Ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto gũthugunda gĩkundi kĩa hamwe gĩa kũrũa na ungumania kĩrĩa kĩragomithania honge ngũrani nĩ rĩkĩrĩirwo nganja. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte itacukia rĩu nĩ rĩa kũingĩrĩra wĩyathi wa honge ithũkĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gĩgatiba. Oro wa president kuoya independent bodies ciothe iria ihuranaga na ungumania na kuciga rungu rwake gutuike ati niwe uri ciathaga na ati ungumania uri huragirwo wabici-ini yake. Undu ucio ni urarehe ciuria nyingi muno, makiria ni kumenya ati already muingi wina thina muno no ria mbeca irahuthirwo thiini wa wabici ya president, na makiria muno ono ria ungumania ukoretwo ukirekererio na ugathie na mbere guthegea thiini wa wabici ya munene wa bururi, na koguo ni kuroneka uhoro ucio wa kuoya honge ici akacikira rungu rwake ti undu urarikia kana wina utheri mwega, na ni kuroneka ni undu enda kuhuthirwo giciasa. Mũmbunge Kagucia athiĩte na mbere kuuga ĩno nĩ chama ya president gũkumbata honge na macũngĩrĩro gũcihũthĩra kĩũteti. Wa mbere nigetha ahuthire honge ici kuhura andu aria mataraiguithania nake giciasa. Wa keri ningi agerie kuonania tari we urahura na ungumania o rira tuwe ati ungumania urathi na mbere na guthegea thiini wa wabici yake. Na wa gatatu ni turona ni arenda gukorwo akihithania hau kana kugitira wabici yake na andu aria makoragwo mamukuhiriirie kumanagia na honge cia kuhura na ungumania. Honge cia kuhura na ungumania cikoretwo cikiritwo gigatiba na igakorwo ire independent, ni tiganwo nacio irute wira uria kwagiriire, na tutingĩtĩkĩra gũtuĩke ati riu honge ici ni guthi rungu rwa mundu umwe o uria we mwene tha icio ndarehokerwo uhoro wa kuhura na ungumania thiini wa bururi. Onake ũrĩa warĩ Minister Moses Kuria nĩ agĩire kĩene itacukia rĩa president akiuga bũrũri ũbatiĩ gwĩkĩra hinya honge iria ithundũrĩtwo gĩgatiba kũrũa na ngukumio. Because we cannot go back to knee-jerk reactions. We cannot go back to what I call instant coffee approach towards fighting corruption. It has been done before. Kibaki did it.
sent some people home. Uhuru did it. Moi at one time, brought in those technocrats when there was a lot of corruption. So it is what I would call motion without movement. What we need to do is to strengthen our institutions and believe in the processes. We are not short of constitutional mandate for our bodies to be able to carry out this whatever. Muhiuria mucarisha mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Silvana Sosoro nĩagĩire kĩene rĩendekithia mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩa kwenda MCAs marĩ oika matigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũgereka kabirũ ũruti wĩra wa magavana. Osoro augĩte ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ wa maseneta akiuga gũtingĩhoteka gũtigĩra mbunge cia kaunti cirĩ cioika. Osoro arauga kaunti nyingĩ nĩ ngũmĩre nĩ ngukumio na MCAs matirĩ na ũhoti wa kũmũrĩka magavana mbunge ya seneti ĩtarĩ na itemi. There is nothing that is working on the ground as far as devolution is concerned, Honorable Speaker. And that is why in any case, Honorable Speaker, Article 96 should actually be implemented the more. We cannot say that you want the county assembly members be left with the responsibility of oversighting governors. Honorable Speaker, a governor that controls 13 billion shillings, a county governor that controls 13 billion shillings cannot be oversighted by an MCA who wants 80,000 shillings, and then they give them 3,000 shillings every day, Honorable Speaker, even to follow them, Honorable Speaker. Muthio mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cianda thaa thita tidia thayo njĩragwo Njogu wa Shira. Njogu wa Shira. Yes, Gladys. Good morning, Michael. Good morning. Uko salama? Sana. Good to see you looking very sharp. Leo unakaa ule baba askofu Kiengei. Very, very smart. Ona the colors ni atorana no mimelemeltele yake. Looking very good. Very well. Ndirakionire kore ya kwanyu county ya Nyeri. Mubunge omwe itari ndona akiaria. Kore ũragomithanĩtie andũ milioni 1. Ndiakĩonire na andũ milioni ngima. Andũ a Ngai kore nĩ mendete kameme. Ngeithi maratũtũma tu cia kameme. Mũno makĩria. Na nĩmendaga gũtunya chef Kamero. Nĩ mwanake ũmwe wahetwo kanyamũ kanini ga kũrĩa. Na no kega tondũ tũrakĩigua no iria marakĩhakwo nacio tondũ koguo no citũ. Koguo nakĩrĩte no sawa sawa. Tondũ ndaigua mũndũ twendete mũno hau Njari Bemba. Amũigua mohoro-inĩ. Twari nake kũrĩa. Njari Bemba ona nĩ twari nake na akiuga 2 term. Akiuga Nyeri no 2 term. Rĩu ningĩ auga Nyeri no 2 term. Nyeri no 2 term na nĩ twendete kameme. Actually tukwaja nake tucoke tuthi kuri mũmbunge wa Kieni tondũ ndire ndaigua Kenyura churuka na chere. Rĩu ndĩraigua akiuga nginya my wife. My pocket and my wife and nothing and bloke and nothing. Auga ati mutimia ri nĩ amũboraga mĩhuko mũthenya ũcio mũnene akiugire president augire ati ũrĩa makĩrĩte heheto. Auga niĩ ndainũka ona mutumia nĩ aboraga mĩhuko aroneka ndĩ na heheto icio bondo. Mĩkoro ĩyo nĩ very entitled. When it comes to them, nĩ no go zone. Yes. No guoka kuri andu aria mamatwarire bunge o tondu ti president ni raia ni Wanjikũ nĩ ngĩa. Matingenyura. Cio matiaragia. No aria matu addressaga like 2-year-old children with a dirty diaper. Etwabe tuigwe Njari Bemba. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao moigĩte gũcokereria kwa Rigathĩ Gachagua nĩ gũkwarahũra ũteti na makĩria gwĩkĩra hinya kĩama kĩa DCP rĩrĩ ithurano cia by election cierekeire gũtabanio. Twajitagwo Njari Bemba kana JB kuma Nyeri. Rigathĩ wa Gachagua nĩ atanyĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ, nayo ngiro wa Kenya Kwanza na ODM nao nĩ maracemanĩtie ro kiumia gĩkĩ. Ũguo rĩu kĩu nĩ kĩonereria kĩega ũteti rĩu nĩ ta wa biringi nĩ ta ya huho. Ũngĩcoka ũrore by election ha mweri wa 11 nĩho irĩ. Ũguo nĩ kuonania kuma hau kuma thaa ici gũthiĩ ũguo rĩu biringi nĩ ya huho, andũ nĩ kũingĩra kĩharo kuonana. Tũrekwa nĩ Gagatingĩhũta. Reka mũthikĩrĩria top. Ati amwĩrĩte atĩa? Oko Nyeri no 2 term, no 2 term. Na gũkũ tũrenda duamwo na makaragita, na tũrenda 2 term na president no 2 term. Udaigua kiuga ndĩtagwo JB na tũrauga Rigathĩ wa Gachagua nĩ aracokereria. Rĩu nĩ twahuha firimbi nĩ 1 term. Njari Bemba for governor. Ucio top. Njari Bemba thio heo kanya mũndũ mĩre mbiru.
Jaribe badage uta. Turere merio ya mundu uria wa kuria Keni. And the caution kuratuika githungu giake kina bumps. Let's listen. Shokera. Karauga mwathani agucokeria. Member for Keni. Okay. Oka, you have member for Keni. Okay. Hora. You have. Thank you so much, Mr. Speaker, for the opportunity. On this hour and this moment, I want to say that this house is under siege for all of us. Mr. Speaker, Nego mwirite, kiatu shokera nini. Anda siege. Nimwelea kina bumps githungu, disclaimer. On this hour and this moment, I want to say that this house is under siege for all of us. Inclusive, Mr. Speaker, you are in this house to preside over it, and when we are at attack, you are the first person on the line of attack. Bure kabisa. I really want to say that this is the government, the executive, which we have and we have given it our sweat and our blood to make it to where it is now. We have lost properties. We have lost reputation. We have lost credibility in our own constituencies. We have business partners we work with. Whenever we visit them for business, other than the parliament, they see us. We are taking corruption into their own business. And it is for that purpose, Mr. Speaker, we would want to say that whoever suggests that we are collapsed, they should, and we are not, they should go to the same venue, tell our wives, tell our children, tell our business partners, tell our friends that tell our wife, tell our business partner, tell our fled, tell our business partner, our children. No wiki akura. Hatira adu ataburu. Is toilet paper. Tashokera. That we are collapsed. And we are not. They should go to the same venue, tell our wives, tell our children, tell our business partners, tell our friends that was a very erroneous statement that came. Pause. Kenya begugu rwiboro rĩa rwa ng'ombe ni ng'ombe. Agugu afudu he mundu mutana igua he handu hau arauga it was erosion. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ matige kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũroigire ũguo. You should say Mr. President. Kĩguoya gĩkĩ. Reke twambe twethe rwĩmbo rũrũ rwa ng'ombe ni ng'ombe tu. Ng'ombe tu. Ng'ombe anakula na atoi maziwa. Gutiri handu maragweta muikia kura. Tacokera rĩngĩ igwe. Nake muikia wa kura. Botige. Nake muikia wa kura ahũthagĩrwo nĩ andũ acio. Agaikia mahiga. Nake igua muthi. Makahũra na enyewe kwa enyewe. Wambe umenye we ukoragwo wĩ tissue paper. Kwa ndũrĩ business partner na ndũrĩ wao. Ndũrĩ business partner. Na ndũrĩ my wife. Na ndũrĩ my friends. No na ithuĩ tũrakorera gũkũ na thakame na thakame na mwĩrĩ na thakame. Mwĩrĩ na thakame. Ũgatũmwo atĩ we nĩwe ũrenda gũtũikĩria mahiga. Reke tũigue akahare. They should, and we are not. They should go to the same venue, tell our wives, tell our children, tell our business partners, tell our friends that was a very erroneous statement that came from the first, none other than the head of state for this country. Because the first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pockets. Botige. Wife yake ni hii. Botige. When I went home last night from my wife, he wanted to check my my wife. To my wife. For my wife. Botige. Ni simu nene. Because the first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pockets if I had any illegal money. And I really want to rest my case that we earn our sweat,
by offering services to this government municipality. Onakorwo arenda ikukwa muguri cigirandikitwo ici ni corrupt cigirandikitwo kana nicio cia ngumbato ya gukihakwo no waigua my wife my children my business partner when I want to do my business partner they look like me, they will not do business with me. They see me collapse. They see me collapse. Hakuna mahali Gea Wajiko, Dr. Wajiko, koso at the power of the people. Oh yeah. Na nitorere to anega sheri. Nobody, nowhere ithuĩ twatamburwo. Ranyu ni mwathirire mugoka andu a Nyeri ri mugoka muikio kindu riri 2027 ri handu murahoywo muhera ni uhoro munene ndi ndirataũkwo wega biũ president thengia gukorwo nĩagĩire ndũgũ ngĩrũku na mbunge ĩrĩa ĩtagwo went to the bed with the MPs akĩmatunyũkithia kayũ kao na ũhoti wao wa kũruta wĩra na wĩyathi rĩ ũrĩa kũrathire ningĩ aramagarũrũka amahũrira ihu aenda kũmathiĩ ũkora nginya CDF kũrathire aramagarũrũka na seneti ĩtige gũthũrima gavana handũ hothe na mũnyonyi mĩkorewe tunyũkithio yothe president anachukua rungu peke yake fimbo ni ya Nyayo chapa ilale he went to bed with MPs. Yes. Now na agĩka ũguo rĩ agĩkĩmaimithia wĩyathi na kayũ kao ga kwaria na nĩkĩo matangĩaria maũndũ maingĩ marĩa marakomera mwananchi magĩthiĩ na mbere mararirie tu ũndũ ũrĩa ũramakomera woka wao Wajikosha rĩu nĩ ndĩ marauga the SHA was useless. Yes. Hopeless house levy. Yes. Corrupt finance bill. Collapsed. Unpopular. Popular. Muthenya wa uruoka. Ngai ũreke oke. Wa uruoka nĩ maronire kayũ ga kwaria. No mĩthenya mĩingĩ ya ũru ya mwananchi yoka. Mĩthenya mĩingĩ matirare na kayũ kau thengia gũkorwo mwananchi nĩo amaigĩrĩire hau igũrũ marĩ hau tanguru hau rĩu harĩa marĩ hau rĩu maratũma mahote rĩu ningĩ atĩ gũkorwo mena kayũ ga kwĩyarĩrĩria rĩu it is very sad no nĩtũgũkĩona nĩ igana megũgĩteng'erio nĩtũronire president nĩ athondekire multi agency team ĩratuĩka nĩ ya gũgacĩrithia atĩ mbara ya ngukumio but in my own opinion it's another drama festival of some sort nĩ echoes of Butere Girls tondũ bũrũri ũyũ ndĩũrĩ na honge ciathĩrĩirwo na ihetwo hinya gĩgatiba ta kĩndũ gĩgwĩtwo EACC na ODPP onokorwo no tũĩ no ikoretwo igĩthogwo wĩyathi-inĩ wacio wa wĩra no rĩu nĩ ta kuga president arenda gũciĩtunyũkithia wĩyathi akorwo atĩ rĩu nĩwe mũnene wa mbara ya ngukumio tondũ rĩu chairman wa multi agency ĩyo egũkorwo umĩte wabici cia president rĩu nĩ atunye honge iria actually nĩ ta kwagĩra gĩtĩo gatiba itũ nĩ atunye ti kũmĩagĩra gĩtĩo nĩ kũmĩthugumĩra unasusuia katiba live ta mũrage wa modern furniture andũ ndĩronire ngĩrĩtwo kabica well you need to be arrested for pollution with immediate effect bwana shanzi sana mũthigari wa traffic wĩtagwo Theuri wa harĩa Kasarani arauga nĩ aretha mũrage nĩ ũguo aronire gĩkabara yes you need to be arrested nĩ corruption nĩ kĩrĩa nĩ gũthugumĩra kuharibu mazingira constitution tuma hoya wawi tuma hare ha constitution yes that multi agency irahana ta yoka gũtunyũkithia wĩyathi na wĩigĩrĩrĩki honge iria ciathĩrĩirwo nĩ gatiba na ihetwo hinya ũcio ũguo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũmũthĩ ũyũ tũngĩigua gavana wa kwanyu kaunti yanyu tũngĩigua nĩ arathuthurio nĩ twambaga kũrora ũndũ ũcio na mĩgendere ya kĩũteti hĩndĩ ĩrĩa
kamiti kana ruhonge ruu rugukorwo rugitongorio ni mundu wa vice president ni winero wake turiroraga na monere ucio koguo ni tugukinya handu riu ona bara yo yehere pio gukorwo hari iri independent if authority has been na tuike riu politically ni kuringana na mawigi ma chairman na chairman no akuma wa vice president ni wari tuago gathemba ri uria turatwarana na kongo hau kamonene yes kuringana na nyamu ere kindu kiroi chairman no akuma wa vice president no riu ri bũrũri ona tũtingĩhoya rĩu mũndũ nĩ ahoe hake tondũ wa rĩrĩ aca wangũnjirire ara tũhoera ta bũrũri nĩ arahoya no nĩ mũndũ kwĩbehave ta ũrĩa ndĩbehave gwakwa ndokĩra na njĩkire o to ndĩrenda kũaria ũguo na ndagĩka igĩrĩ tiga kũhingũra ritho ahingũra ritho ũguo amakĩte njĩkire atĩrĩ ndokĩra ndagurumũka ndamba ndeka ũguo na nĩ gwakwa rĩu ũguo nĩguo bũrũri ũrathwo ndamba nda stretch wenogora ndahũra ngima ĩrĩa imbagio nĩ gĩtĩ yo nĩ ya gĩtanda na nduve ũguo ndokĩra ndeka sit ups ndagĩthiĩ harĩa mũciĩ mũnini otugi no tana ndoria ofici ĩyo mũikaire atĩa kuma itigana na nĩ ũriganagĩrwo nĩ gũ flash gwĩtagwo kũhiha mũkwa kana kwĩyaũra no igua nĩ gwakwa rĩu kuma hau ndagĩthiĩ ndakĩrora gĩcicio-inĩ ndeka gũkũ ndathondeka gũkũ nĩ ngumbĩte maitho ũguo you know rĩu ũguo nĩguo tũrona bũrũri ũgĩtabanio ũkĩra rũcinĩ wĩcirie by the way ndĩraigua micĩte gwaka mosque ũgwaka ĩrĩa ũronire YouTube kana njake gĩkanitha kĩngĩingĩra anybody no ngũnyitithania andũ aya rĩu ndĩkorwo nĩ ni ndĩ nao no ngũheana nyũmba ici cia ngĩa kũrĩ Harambee Star nĩ minister wa Harambee Star ona no ũtũme andũ mambie kuga hot itumbĩ tara itumbĩ hau no ngũnyita andũ acio matarakinya mirioni 10 kũrĩ ngĩire ingĩ ciĩ mbunge thĩna kũrĩ ũmwe ũrarĩire atĩ ndanakinyĩria arĩa angĩ we ũngĩkorwo ũrutĩte kũ 150 million no ngwendie KICC Gachagua nĩ ararehe security njũru gũkũ nĩ threat ya security tanyitĩrai mũndũ ũcio oka rũciũ acio marandamanire nĩ terrorist matirenda finance bill makwendaga gwĩka ku tamanyite tawai kĩndũ haha mũkire niĩ ngĩmahoera rĩrĩ mbĩtĩka ĩyo yambĩkĩtwo gatagatĩ ka president na ambunge ĩthiĩ na mbere at least for once 3 years later ambunge aitũ mangĩini kamũgambo tondũ matitũirie mũgambo nĩ mairwo mũgambo kana nĩ mendia actually matiairwo nĩ mendirie mũgambo wao kwĩ mũnene at least for once makĩngĩini kamũgambo koguo nĩ ingĩrirĩria mahĩtanie biũ metane ngũcĩ biũ nĩgetha at least hau hagĩtigarĩte rĩ tũkĩonekana no makĩarĩrĩria andũ me teacher we oiga at least niĩ ingĩenda matitimũrane biũ na at least kamũgambo kau koetwo mendirie na makĩendia Wanjikũ matunywo biũ tondũ nĩ andũ useless ithuĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ tondũ nĩ tũthiĩte ta tũrĩ ona ĩyo ĩrĩ tũtigũkua tweterere tũgacemania ndebe-inĩ ndĩronire makĩrĩra hau igoti-inĩ atĩ mũndũ gagĩate na igoti rĩa 10,000 nĩwe cati yakwa nĩ nĩũĩ bũrũri ũyũ andũ nĩ agũrũku ona kamũkora gaka kararathire mũndũ wa maski karaiga atĩ karekererio atĩ mũka nĩ akũmbwo imagine na no ona igoti rĩkĩmũrekereria mũkanda kombwe tondũ ndamenya action irĩ consequences niĩ nĩ ndarathire mũndũ ũcio wa mask na nĩ waiguire mũnene ũrĩa warĩ kũu akiuga nĩwe wanjikĩirie kanua Kariuki ndĩrahoya igoti rĩngĩhota kũndekereria mũtumia wakwa nĩ mũcacana na nĩ endete packaging na hota kũhetũkwo nake nĩ andũ especially ya Mlima. Can you imagine twĩkũ
Nyamwĩro nĩ horio. Rĩu rũciũ rĩ, icio tirageterera kĩana gĩa Simba. Kĩana gĩa Simba ona tondũ itarathiaga nĩ ngathiĩ. JKIA tũrĩ andũ 10,000 arĩa tũgakinya. Iko wima. Kũrĩ andũ matoĩ kĩrĩtwa kĩu kĩoimire kũ kĩana gĩa Simba. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa athiĩte Meru agĩkenererwo nĩ aikari a Meru. Makĩmũinĩra. Rĩu mamũinĩire rwĩmbo rwa mwĩtaga kana rwa mũhananagia na kĩana gĩa Simba. Hau nĩho rĩtwa rĩu rĩakiumire kũrĩ andũ mararigwo rĩtwa rĩu. Kiumire hau kĩana kĩa Simba. Rũciũ nĩ rĩragĩcokereria na thutha wa gwĩka rĩngĩ nĩ aratanywo gwĩka mũcemanio ka Mũkũnji. Ũmwe wa maũndũ marĩa mũno megũkorwo agĩetererwo akĩhe aheane mwerekera rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kana kĩama kĩa DCP nĩ gĩkũrũgamia mũndũ mbere North kana gĩkũnyita mbaru kĩama kĩa DP. Kĩama kĩa DP kĩna candidate na kĩama kĩa UDA kĩna candidate na nditimũrano ndĩkĩrĩa tarĩki 27 November no gũkĩrĩ na itĩ ingĩ ithano kana yani itĩ cia mbunge na ithathatũ gĩtĩ kĩmwe gĩa senator na itĩ 16 cia MCAs iria igũkorwo igĩtitimũranĩrwo rĩu kĩu hau ha mbere North nĩ njũĩ nĩ hetereirwo mũno nginya nĩ atongoria angĩ Mount Kenya mena ciama mena itanya rĩa kũrũgamia andũ no nĩ marenda kwamba kũmenya kana kĩama kĩa DCP nĩ kĩrarũgamia mũhũranĩri kana gĩkũnyita mbaru kĩama kĩa DP. Kĩama kĩa DP nĩ kĩo rĩu kĩrakuruhanio na Justin Muturi onokorwo no kĩo kĩrarutĩte mũmbunge ũrĩa rĩu ararĩ mwena wa thirikari Mheshimiwa Geoffrey Ruku ũrĩa rĩu nĩ minister. Ũrĩa ugaga andũ a thirikari mahingĩrĩrio njana nĩ magwĩkwo interrogation mathire cioro thaa cigana. Yes, now interesting nĩ thengia gũkorwo aratungataga na kĩama kĩa DP egũkorwo kũu ground agĩkĩra campaign candidate wa UDA. Anyway, no mĩaka ĩrĩ ĩtatũ Ngai nĩ atũteithĩtie ĩrĩ nĩ mũteremuko rĩu nĩ mũndũ anyite hakiri ciake ndakendie ndakanethekerere mweri mwaka wa 2028 a near like a month like this 1 year after gũikia kura. Very well. Tuthiaga wega tũkinya harĩa ũboco-inĩ rĩ tugaciendia na ithuĩ tukahiana mĩkorereko lakini Mungu mbere rĩu gakĩana kĩrakinya rũciũ na oho rĩu tũragĩtanya rĩngĩ thukũ-inĩ ciũkĩte rĩ kuona nĩ gũkorwo rĩngĩ na mĩcemanio ĩtiganĩte rallies na nĩ agĩkorwo namo rũciũ ka Mũkũnji na rĩngĩ kũrĩa agakĩenda kũrũgama na rĩu egwĩka rĩ nĩ gũtũma ambie kũringithanio na atongoria arĩa aratigĩte gũkũ o kana nĩ marekaga kũrathiaga atĩa ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩongerera nditimũrano thĩinĩ wa mũng'ethanĩro mambia kũrorwo na ngo ya that perception ya no wahota kũmobilize kana no ũramobilize kĩrĩndĩ. Rĩu nĩ ndĩrĩgwĩte waziri ũmwe akiuga atĩ he's a threat to security. Nĩ waziri Murkomen araugĩte ũguo gwĩciria arageria nĩ ũhoro wa kũhint itanya rĩrĩ rĩragwetwo atĩ no mende kũmũguthũkĩra kũmũikia ngono nĩkĩ ekĩte aratuĩka hĩndĩ ĩno ararĩ kũrĩa Amerika rĩ atĩ nĩ augire President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa acerete Mandera nĩ agĩire gĩikaro na atongoria a gĩkundi gĩa itoi kĩa Al-Shabab na atĩ nĩ arĩ ndũgũ na atongoria a gĩkundi gĩa itoi cia Sudan kĩa RSF. Rĩu mĩario nĩyo ĩratũma gũtuĩke nĩ egũikio ngono atĩ atarĩrie report ĩyo ti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ the US government. Actually ona nĩ ũhoro ũrarĩrĩrio bunge-inĩ ya Senate kũgerera ndeto yatengemanirio nĩ Senator Jim Rich koguo nĩ ũhoro gĩetereirwo kũigua kũrĩa nayo Senate ya Amerika rĩ ĩkũmũrĩka na njĩra ĩrĩkũ ĩrĩa ningĩ ĩgũcũngĩrĩria kumurika ona ndugu ya Kenya na Amerika. Tobe tũnyiterwo rĩrĩ acio tũrerirwo nĩ makũnyitwo maraheo mbeca cia Wanjiku makarĩa na matirakinyia ciothe 10 million tucoke twĩrwo atĩrĩrĩ ndeto ici ciarĩ na haha cia ciana kwendio rĩ maĩ mahiũ rĩ minister gũtirĩ ũndũ ũcio minister ugire nĩ ka drama BBC kwenda gũthondeka ona yarĩ handũ ngũhũmbu ndarĩ ciana cia tũirĩtu rĩu nĩguo ugire ke tũinũke tũthiĩ ũma wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo na irio njega wanarĩa? Farmers Choice ĩrehaga mĩtheko, wendo na gĩkeno. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa Shai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai, kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma ngiri 40 nginyagia ngiri 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ, ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport na ũkĩregister nĩ ũra-upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ, nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund, na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra umuthi. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya meno iwe strong alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ, wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena family yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Mombine toetie turithikagĩrĩria Kameme nĩ redio ĩkinyanĩire kĩro harĩa ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yo kamũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yo kamũingĩ. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima, nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo, ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya meno iwe strong alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Nini Rogo Nyakĩra, patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Nairobi. Nĩ tũrahoya arũmĩrĩri othe a kĩama kĩa DCP makeyumĩrie mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kuma thaa 2 kĩroko nĩguo tũkũngũĩre gũcoka kwa mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 39
mathaa ukimenyithio ni Onja Majorin. Onja Majorin ni njega muno hindi ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega muno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hindi ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Kameme kayuka mwigi na Kameme TV tukinyiterera mathaga maitu niturakurehera Wima Fest Witorera Edition. Ni Saturday ya mweri 23 August Korea MKU Pavilion Thika ni utuko wa gwitururira mikwekwe na rwimbo mushivi on stage. The dynamic magical duo Sekjen Koni Wathoika na board chair Gathaya Dance. Oho niogashimania na John Hatoke Konyole, More Wakifi, Joy Mathengi, Coconuts, Kufai Dada Sara, J. MC Exodus, Captain Otos, Mitch, Narurwebo Mushifi niokanegererio ni Waja Sali, Waithaka Waji, JN Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua Washira. Kuigira ni regular Girimu na Magana Matanda, ya VIP ni shilingi 3. Wegolere advance tickets na jina yako hinya *826*54#. Wima Fest Witorera Edition. Don't miss out. Kameme kayuka mwigi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayuka mwigi Kameme kayuka mwigi. Thank you so much. Muthenya wa umothe ni muthenya wa Wednesday WCW. Toka gucokeria ngatho ni gututhikiriria wewe guku Kenya na Korea na Kenya na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef Gathemba the Tea Master. Omothe ni tugukorwo twina ndagitari ugwitwo Dr. Chris Wabui aranjira ni undu wa Mbevo area e town. Yes. Guku Kenya, Mbevo area e Nyeri, Mbevo area ndirone kiuro guo kuria Nyandarua, Mbevo nginya guku Nairobi. Na aria mwe matwiraga ati tuache usle tuvae jacket. Huku kuna joto jo hizi machines, lakini ikiwa baridi kizidi pia tuko na majacket hapa. Tutavaa sana. Na hapa hata unaweza weka joto ama baridi. Kwa sasa tunasikia tu mayoto. Kama muthenya omothe ndagitari arenda kwarĩria ihoro wa arthritis. Ni agukorwo agĩuka in just a few minutes. Tukorwo tukireha bill ciganona no tugathie na mbere na gugucokeria ngatho. We uratuthikiriria wi guku Kenya na Korea na Kenya, riu ni tugukorwo tukirigitwo thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Thank you so much aria maratwandikira kuria ta Dr. Jackies mitambo-ini. Cukari ni wambire kuhamba, mutikambatie cukari muno, riu ni wambe ogwagwe tuhota kwambatia cukari turume mbamba tutige mikora guku ikirimutha wakiponda mali ivo sikubali maombi sana. Jose Gathu Gatito Nyeri arauga ndani kabisa. Esther Ndegwa wa Muthure araiga mitambo-ini. Vicky Wari arauga WCW to Baby Top. Stacy ako Saudi Arabia. Wow, all the way from Saudi. Na siku hizi sijui mbona hata artist wetu hawaendi Saudi. Nasikianga kuna shida sana ya hizo licensing na kucheza sherehe manzi. At least tukwa githi uguo riria maragiri tugagicuhirira. Ini aria mundu munene ro turagira muno ucio ni aturorere. Grace Caxton. Very good. Shaka Hawa West. Tondaga riu artist magathi uguo, magathi Australia, magathi Germany, ndironire Fadzone arathi Dubai, US. You know, ni turi andu aitu makoragwo nginya China. Gwanju mutingihota gubanga kaundu maina wa clearing tugiuke kuu, tutembe tupige ona tukenywe sai chai fest. We love our diaspora fans. Qatar of course acio ni makithiaga uguo magicemania na mwago maingi kwa maingi.
Mustafa Wangarariga, thank you. Berlin Maroga Mitambo-ini Wangari Kibe, wekuria live on Facebook. Yes, drona Gia Mutero akiwa Oman. Wow, Oman ilithomia neo. Frank Kadutura Olkarau Kaibaga, Yune Wangoi hivo. Titus Mwangi anasema anapenda Baby T. Blessing Kate Dubai, much love. Shiroku Bwatiz Korea Naivasha, Eric Mawera Njero. Tokyo. Rata thikiraria we Tokyo. Japan. Carol Njuguna Nyeri, Cladi Kalimenso ya CBD guku Nairobi, Rahab Nyambura akiwa Saudi Arabia. Wow. Kaudhoa Chapoa Kingero Korea Kingero Githiji wa Thumani Mathira Abijoy Kajiado. Ona Jemo aratuthikirire kundu gwitagwo Barcelona kuu ni Spain. Yes. Nyumba ito ya Mobi tukoragwo tunyaganite nikio iguaga ithuĩ tutingihuka turia Ngai. Yes, Jude Kamau Moons Germany. Very good. Wow, Jimmy Kirohe. Mudogo itwa Mimondongo. Yes. Gideon Kerie. Ari othe maratuthikiriria aria marahota gutwandikira ona aria matarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani. Thank you and thank you so much. Turenda riria guthie barabara-ini riria kwenda kunywa maguta ma ngari. Tigira no anyua dithero kana petrol kuma Korea wa Shell. Ni ona Hana Juma. Yes, Hana Juma rira twari kou ni ndamukuire rimwe. I have an international driving license. No hara itakionete time ya gukitwara. Ngari imwe no yo witu. Na ndahirwo muhuri wa Korea AA. Wow. Thank you. International driving license. Yes. International driving Koguo license. ndingi anyitirwo. Yes. Wow. Na riu turio hau ri. Kou ni ndonire mena diesel V-Power. Omena V-Power ya dithuru. Guko ni kuri petrol V-Power. Yes. And of course ni gukiri na super. Na wona waigira kinyuiro-ini giothe gia vetoro ya Shell. Tigirira ni wakinyua maguta kou. Na reke ngikwire to kunyua maguta. Aca. Kinyuiro giothe kia maguta gia Shell gikoragwo na maundu maingi ni gukora kwina kundu ha miruki, ni ukurorerwo wiro na makuragia kana makurorere mbere, ni gukora hena handu hena ga pharmacy, hena handu kama supermarket ungigura kindu, ni ukoraga o kinyuiro gia Shell ni gukora kwina kindu ta chicken in cikoragwo kou theini, kwina pizza in. Uguo yani makiria ma kinyuiro kia maguta ni handu nginya ungikirelax aiko ni thabari ya kuraihu gwithiaga. Na to uguo maguta ma Shell fuel cell maheaga ngari yaku engine yo gahiena tari njeru kumana na giko, friction na makakorwo magigugitira engine yo yaku all the time. Ninge wona wanywa itangi riri marega gutwara an extra 15 kilometers wathie kinyuiro-ino kia maguta utigirira ni waingira vetoro-ini ya Shell. Mafanza ito ya diaspora, it's an international brand. Wona okiuma todo akuria gutihoyanagwo lift. You are either on the bus, umejirusha kwa train, ama uko kwa barabara umejibeba ukaigira kinyuiro-ini gia Shell petrol station kana gas station. Very good. Kidani maraiga atia? Kidani mabati maratwira kone hindi ukinyirirwo ni kugita hindi no teno ya mbura wenda mabati mega gutura ihinda iraya matungu matangitobokana ni mabati ma Kidani mabati maya makoragwo mekitwo kindu gitagwo coating ya aluminium na zinc niyo iwikaine ta alu zinc hari mabati mao nigetha magaikara ihinda iraya. Mena mabati mithemba maingi piu, mena mabati ta Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani zigitile. Mabati maori moka na marangi maingi. Uguo we no guthii ucagure kuringana uria hihi wiriragiria. Na ukona finishing ya matte na glossy. Thogora wao ni mwega piu. Wagura wikagirwo free delivery within 24 hours. Right. Kugura mabati kura kwa Kidani mabati hurana beno 0709 118 300 0709 118 300. Spencer John Irongo Rauga, ugali ni ya Spencer. Of course ni Spencer Premium. Mutu Premium tawe na ni Premium todo wewe mundu wa vata, wewe mundu wa goro. Ndukana ukira rucini wigwe mundu akienda ta gukunyanya. Kana gukuo taka beseni. Kairio cia papi. Wewe mundu wa vata na nikio kuigwa riria mundu angigeria. Yes. Kuhiana ta angenda gukwerukira. Yes. Turugamaga hau mbere. Kia tutahikira ithuĩ rĩu tundiru na ithuĩ. Tundiru nake mundu kwa mundu. Weka hapa nyuma wacha sisi tukue kwa line ya mbele. Yes. Wenda kuhiana ta ũngĩtharĩkĩra andũ aya aitũ tugakorwo twĩ harĩa mbere. You fire us. Yes. Sindio? Because you are premium. Kipiga risasi piga sisi. Tondu mundu ni very premium, mundu ni innocent, mundu ni mundu muge,
Mundu ni mundu mwega. Mundu witumaga. Ni mundu witumaga. Mundu wicaragiria. Riu riria wamugaganyura ngingo. It does not matter. It does not augur well with us. No. Ni kameme kayu ka muingi. Koguo riria guthie nduka-ini itikira gukorwo ukiria kana ukigura mutu wa ngima wa Spencer. Agri Farmers Corner Kenya. Araiga Middle East people, you forget Berlin. Why? We love you, Bahrain. We love you back. Kina Jenwang. MG na maraiga atia? Ajira. Maratwira rwenda guthie ku Dubai. Gukiruta wira na ku. Mena mawira mega muno. Kuria no wone mawira ma taxi, ma gutwarithia nduthi, ma security, ma miako, nginyagia mawira ma cleaning. Mishara ne nginyagia grip 50. Na kuyandikithia uraheo wira kuringana na CV yaku na kuyandikithia ni free. Uraingira thiini wa rurenda www.m-ajira.com. Okorwo ina mbeca cia gugithie thabari cia fair ni kurugamiriro ni Youth Fund na Uwezo Fund. Arafu hau angeni mugukirikanira. Uguo nigetha wiyandikithio riu na wikire CV yaku ingira rurenda-ini www.m-ajira.com na kuyandikithia ni free of charge. Very good. Turashokereria na Dr. Gitira magego maku ona kini giaku ukihuthira Pepsodent. Gukinya magego na Pepsodent Cavity Fighter ni gutumaga magego maku makorwo mena hinya, magakenga na magakorwo mena ugima mwega. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Pepsodent. Kuringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ino no miamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. Micemania ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarieta gatano tariki 22 Rari ni ACK Kimende Church Hall, Githunguri ni PCA Ayub Kinyua Hall, Kafetene ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Kirathimo Social Hall na Kiaba ni St. Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Uguri na wendia wa migunda ni ufataraga ubaciriru munene muno niguo customer umwagiriire na thogora o uria